Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29:10 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Daudi agĩkĩgooca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ, Ũrogoocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ. Na nĩkĩo Theophilus Church Njatha-inĩ mena ũnyitanĩri na Theophilus TV maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩa tarĩki 21 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo. Tũkĩrurumũra wĩtĩkio hamwe na mahoya. Jesu nĩ kĩgongona kĩa ma. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, twahoya kũhithwo nĩwe. Tũingĩrie hema-inĩ ĩno, ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno, ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo, o na akĩrũithagio kaingĩ, agathuthĩka o gũthuthĩka, na hatigĩe kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu, nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩ kĩĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira. Nginya ona andũ arĩa ete nĩ ũkũnyarira, nginya ona andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩ ĩno ĩigue na ĩrekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa the Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ. Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri ũyũ wa mũgwanja kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre. Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩ ĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya, na oroho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ Mwathani maũndũ-inĩ mothe, kĩgongona kĩa ma. Ũheani-inĩ wa kiugo wĩ moko-inĩ maku, Ithe witũ, ũini-inĩ wĩ moko-inĩ maku, mathaithana me moko-inĩ maku, ona gũgweterera kwĩ moko-inĩ maku, ona gũkirĩrĩria mbere-inĩ yaku kwĩ moko-inĩ maku. Twagĩkwĩhokera mahinda maya Ngai, nĩ tondũ Baba mahinda marĩa tũkwĩhokeire mothe ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ndũrĩ ũratũtiganĩria, ona ndũrĩ ũrareka Baba witũ tũrwo nĩ hinya Mwathani. Thengiũ kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengiũ nĩ meciria marĩa ũratwĩciria mega na ma thayũ. Twĩ njĩra-inĩ yaku na twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Tũkĩmenya nĩ kũrĩ na irathimo iria Baba ũrathimanaga nacio ũtukũ Mwathani, tondũ Ithe witũ o ũrĩa mũthenya ũcenjanagia na ũtukũ, o ũrĩa mweri icenjanagia na riũa, ũguo noroguo Ngai araika mũthenya macenjanagia na araika a ũtukũ, na ũguo noguo ũtugi ũthiaga ũtiganĩte Mwathani. Twagĩkũhoya gwĩtĩkĩrĩka tũnyitanĩre na irathimo cia ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ. Twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wothe ũrĩa ũkwĩhokera kũingĩra nyũmba-inĩ yaku, wothe ũrĩa ũkwĩhokera gũthikĩrĩria ũhoro waku, wothe ũrĩa ũkwĩhokera hema-inĩ yaku, Ngai ũromũrathima na ũrotĩo na ũrogocwo. Twakĩneana ndungata yaku moko-inĩ maku o rĩngĩ. Nĩ ũmũĩ na marĩtwa Mwathani, we nĩwe wamwĩtire ũkĩmũthura Mwathani, no nĩ ũmuonagĩrĩria o ithaa na ndagĩka ũrĩa gwĩka na ũrĩa gũikara Mwathani. Twagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ ndũmũtiganĩirie, no ũrathiĩ ũtwaranĩte nake ũkĩmwĩguũragĩria ũguũrio wa mwanya na wa magegania Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ ona thaa ici no ũkũmwĩguũrĩria nĩ tondũ wa kanitha waku. Twakĩmwambararia na kũrĩ ona twamũneana na kũrĩ we. Ũmwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, mwararamĩrie mĩhaka ya ũũgĩ mũthamaki mwega, mwararamĩrie mĩhaka ya ũmenyo kĩgongona kĩa matu-inĩ, mwararamĩrie mĩhaka ya ũtaũku kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmwararamĩrie mĩhaka ya maũndũ mothe Mwathani, e mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma, na nĩgetha gũtikanakinye handũ athiĩ akahoe kĩrĩra kwĩ ndũrĩrĩ iria itakũĩ Mwathani, no nĩ kaba ũngĩmũhe kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire kiumanĩte na kũrĩ we Ngai ũtũũre ũmũtongoragia matukũ matarĩ mũthia kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũũre ũtwaranaga Baba nake iroto-inĩ na cioneki-inĩ Mwathani, ona gũkwarĩrĩria-inĩ na kwaria kiugo gĩaku Ngai, rĩrĩa okĩrĩte na rĩrĩa akomete ona rĩrĩa arathiĩ na njĩra. Twamũneana na kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũmũĩ na marĩtwa Ngai. Na nĩ tondũ wa ũguo baba witũ ũmũthurĩte na ũkamũiga hau mwathani, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe o ũyũ wethurĩire na nowe ũtũragia mwathani. Tũgagĩgũcokeria ngatho nĩ kũmenya we wĩ Ngai witũ na ti tũgũgwatha tũragwatha baba, ĩndĩ nĩ gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ. Korwo na hamwe na ngoro citũ, ngoro cia athuri, atumia, anake, airĩtu ona ciana, meke maũndũ mega mwathani, twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Ndũgatũtiganĩrie ũru-inĩ, nĩ kaba Ngai ũngĩtũiguĩra tha, ũtũhotanĩre mahinda-inĩ maya. Tũkĩerekera na gũgũthathaiya na nyĩmbo, tũkĩerekera gũkũgoca na nyĩmbo, tũkĩerekera gũgũthathaiya na ciugo, tũkĩerekera gũgũthathaiya na thaburi, tũkĩerekera gũgũthathaiya na ciĩga citũ iria ciothe ũtũhete. Mwathani twagũtĩĩa na twakwambararia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twarĩkia gũcokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũkĩheo rwĩmbo, Ngai amũrathime. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wewe Ngai we. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩka oro wega. Amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Oigire mĩaka ya thĩna Yathira nĩ ũgatũrora Mũrori wa Isiraeli Ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro Twagũkaĩire ũgĩtũigua Ũgĩgĩtwĩkoro wega Amũkĩra ngatho citũ Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Wewe Ngai Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Wewe Ngai Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Tũmwĩre nĩ Ngai wewe Ngai mũnene ma mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Tũmwĩre nĩ Ngai wewe Ngai mũnene ma mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Wendwombirwo nĩ niĩ wombire riri waku ndũgayanagio njĩra ciaku ciĩ hitho-inĩ guũragĩria o arĩa wenda tondũ wĩ Ngai we wĩ Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũmwĩre wĩ Ngai we wĩ Ngai mũnene ma mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tumũra kanua gaku ũthaithe Ngai na ũmũhoe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wĩre etĩkĩre kũrekereria hinya wake, hinya wa kiugo gĩake, hinya wa gũtoria. Tumũra kanua gaku ĩtia ũteithio kuma matu-inĩ tondũ ũteithio wothe umaga matu-inĩ kwĩ Ngai witũ. Twagũtĩĩa mũno mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ na kũnyiha kũingĩ mũthĩnjĩri mũnene tũgĩkwambararia na tũgĩgũcokeria ngatho gwĩtia hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma nĩgetha ũtũhotithie gũtoria. Ona nĩgetha ũtũhotithie kũnyita kiugo gĩaku Mwathani, ũrĩa ũrathana na ũrĩa ũraneana Baba witũ Jehova Ngai. Twakwĩnyihĩria twĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki, na ndungata ciaku cia athuri na cia atumia na cia anake na airĩtu, ona ciana nyinyi Mwathani. Tũgĩkwambararia mũno makĩria ma mũno, tũkiugaga gũtirĩ na Ngai ũngĩ na we wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nduombirwo, we nĩ ithuĩ wombire, na Mwathani riri waku ndũgayanaga na mũndũ. Baba witũ ona kũguũria wĩguũragĩria o arĩa wendete, tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtũgĩru, wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe. Mwathani, twakwambararia Baba, tũgĩtumũra tũnua twitũ mũndũ na rita rĩake. Mwathani, tũgũthathaiye makĩria ma mũno Jehova Ngai, nĩ tondũ wa wega waku Mwathani, ona nĩ tondũ wa ũteithio na ũtirĩrĩrio ũrĩa umaga gwaku matu-inĩ. Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku theru. Thengiũ Mwathani, nĩ tondũ nowe ũtũmaga cira wa kĩhoto ũrũgame, mũthamaki mwega, njĩra-inĩ ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Baba, twakwambararia tondũ nĩũrekagĩrĩria maũndũ maya mothe. Mwathani, tũgagĩgũtũgĩria na tũgagũbatara makĩria ma mũno. Nĩ tũĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩwe ũrekagĩrĩria cira waku mwega, tũgatuĩrwo cira nĩwe Baba, na tũgetĩkĩrwo nĩ igũrũ. Mwathani, onakĩo kĩgongona gĩgatwĩtĩkĩra na gĩgatwarĩrĩria. Mũthamaki, twagĩkwambararia mũno makĩria ma mũno, twĩnyihĩtie twĩ mbere-inĩ yaku Baba, tũgĩkwĩra no tũbatarĩtio nĩ Roho waku Mũtheru, no tũbatarĩtio nĩ hinya waku mũtheru, no tũbatarĩtio nĩ wega waku mũingĩ. Jehova Ngai, ũtũtongorie na njĩra ĩmwe na ĩngĩ. Mwathani awa, tũgĩkwĩnyihagĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twagũcokeria ngatho Baba, tũtekũriganĩrwo nĩ kũneana ndungata yaku moko-inĩ maku. Ũratwĩrire na ũndũ wa maandĩko kiugo gĩaku Baba, tũtikanariganĩrwo Mwathani nĩ kũririkanaga arĩa Ithe witũ wa matu-inĩ matũroraga na magatũrũmbũiya tarĩo makorio mĩoyo itũ. Wĩke maũndũ mega na motugi, ũmũhe ngoro nene Mwathani ya kũhota gũtũkuua ithuothe Baba, nĩ tondũ Jehova Ngai ũrekereirie cianda-inĩ cia ndungata yaku Mwathani andũ ogĩ kũmũkĩra Mwathani, ona angĩ akĩgu mũno kũmũkĩra Mwathani, andũ atongu mũno Ngai Ithe witũ na angĩ athĩni mũno Mwathani, angĩ atheki na angĩ mataiguaga. Mũthamaki, ũrekereirie andũ a mĩthemba yothe cianda-inĩ ciake. Mwathani, ũndũ ngũkũhoya tu ta ndungata yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũkanareke Baba witũ Jehova atorio nĩ mwena ona ũmwe Mwathani, ona kana akinya cira-inĩ age ciugo cia gũcira arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya othe ũrekereirie harĩ we. Mwathani, angĩ nĩ ohĩgĩrĩru nĩ maũndũ, akiuga ũndũ nĩ maramenya ũrĩa araiga, no we wĩ Ngai tondũ nĩwe wamũranaga na nĩwe ũthuranaga. Ũramwamũrire na ũramũthura Ngai ũkĩmenyaga atĩ nĩ ekũhota maya mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgakũrĩrĩra twĩ nyũmba-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku, tũgagwĩtĩkia Ngai witũ atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Mũthamaki mwega, ũtui waku wa cira na kĩhoto, Mũrungu mwega, no ũkũũrekereria nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkanareke wothe ũriumagaraga Baba witũ agĩũka cianda-inĩ ici kana gĩthũri-inĩ gĩkĩ kũrĩrĩra Mwathani agacoka ũguo okire. Mũrĩithi mwega, rekagĩrĩria ciugo cia ũmenyo na cia ũũgĩ Ngai kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrakũhoya twĩ nyũmba-inĩ yaku, na nĩ tũĩ nĩ wamũkagĩria mahoya Ngai, na nĩ tũĩ ũguni nĩ wonekanaga Mwathani, na nĩ tũĩ thutha wa thutha Baba no gũkuonekana maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Tũgagĩkwambararia mũno na tũgagũcokeria ngatho, tũgagũtĩĩa mũno na tũgakwĩnyihĩria we Ngai witũ, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ. Tũgakũnenehia Baba nĩ tondũ wa mahinda maya. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ũtũũraga wĩ Ngai na ndũgarũrũkaga. Mwathani, ũtũũraga ũrĩ mũtheru, kĩgongona kĩama, ũtũũraga wĩ mũthingu, kĩgongona kĩama, ũtũũraga na ũhoro wa ma, kĩgongona kĩama. We ndũhenanagia, we no gwĩka wĩkaga andũ aku wega, Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩkĩo tũgũtũũra tũkũgocaga matukũ mothe ma muoyo ũyũ marĩa ũgũtũhe tũtũũre muoyo twĩ mbere-inĩ yaku, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kũgunwo nĩwe. Twagĩgũthathaiya na twakwambararia tũkiugaga wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe. Tũkĩheo rwĩmbo tũthiĩ na mbere twĩ mbere-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũrahoya tũgĩcokagia ngatho. Gĩtunoe ngoro yakwa Ebeneze cũthĩrĩirie Mũhingĩria irĩkanĩro Na merirĩria ma ngoro ĩno Nĩguo ndikanehoke Arĩa magũthũire Arĩa magũcambithagia Mone irio cia mwĩrĩ ũyũ We tu nowe ngoro yakwa Ebeneze cũthĩrĩirie Mũhingĩrie irĩkanĩro Na merirĩria ma ngoro ĩno Nĩguo ndikanehoke Arĩa magũthũire Arĩa magũcambithagia Mone irio cia mwĩrĩ uge tondũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no iremomoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no iremomoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no iremomoka ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩthima ndoiga ndikwĩenjera rĩngĩ we mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no iremomoka tu. Mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri maruta we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra Twakĩre na mwakĩre ũrĩa mwega wagĩrĩire. Ithe witũ wa matu-inĩ, nja-inĩ ciaku na nyũmba-inĩ yaku, tũgatĩa rĩtwa rĩaku, tũkĩrĩnyihagĩria na tũkĩrĩambararagia, tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya, ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa nakwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya, ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, rĩakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie namo Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi wa arĩithi, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Ndakũhoya ũtũtongorie na ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakũhoya ũtũtongorie na ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho kiugo-inĩ gĩaku, wĩra-inĩ waku ũrĩa ũtũhete mũrĩithi ũrĩ tha. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya wĩhokeire ũtungata ũyũ Mwathani nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na ndamanengera na guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Thayũ waku reke wonekane, wĩhokeku waku reke wonekane. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka na kamweke gaka. Mahinda maya twamanengerana na kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũtwĩtĩkĩrie tũgũthikĩrĩrie na tũkũigue. Tũgwathĩkĩre mũno Mwathani na nĩgetha Ngai ũtwĩhokere maũndũ marĩa twĩriragĩria. Magũgũtungata na gũtũgĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha. Twoiga wĩ mũtheru Ngai mwene thayũ. Twoiga wĩ mũtheru Ngai mwene hinya. Twoiga wĩ mũtheru Ngai mwene ũhoti. Twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ mũtheru we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twoiga wĩ mũtheru we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Wĩ mũtheru we ũtacenjagia mũthamaki mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũinamagĩrĩrwo gũkũ thĩ na ũinamagĩrĩrwo matu-inĩ. Twoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mathaa-inĩ maya. Ngai kĩgongona kĩama nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtungata na gũgũtũgĩria mũno, na kwaga kũinamĩrĩra ngai iria ihoyagwo nĩ athamaki a thĩ, kwaga gũtũgĩria ngai iria itũgagĩrio nĩ andũ arĩa marĩ hinya, kwaga gũtũgĩria ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikaragĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũriũkaga thikũ ya gatatũ yakinya. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũthamaki wa athamaki. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai we ũiyũirwo nĩ tha. We Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩ ndakwambararia mũno. Ũtungata ũyũ Ngai twaũiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutĩte wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova ndanengera na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja moko-inĩ maku, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ thayũ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Twehitha harĩ we harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, twehitha harĩ we harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ caitani. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩtwa itheru. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũtwĩhokeire. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũtungata ũyũ nĩwe ũrekereirie. Nĩkĩo tũragũthaitha wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ. Nĩkĩo tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria. Nĩkĩo tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtuohera na gũtũthambia na gũtũtheria, nĩgetha tũkinyanĩre wega kiugo-inĩ gĩaku. Tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Kei twambe tuikare thĩ o ndagĩka nyinyi iria Ngai egũtwĩtĩkĩria na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ tũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩake na tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciake na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Bwana asifiwe sana. Ah, nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe na nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũrĩ thikũ-inĩ itũ ya kaigana na tũtaraga nginya wikendi ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thikũ ya kaigana eh? Eh, tũtirĩ hamwe nĩ kũrĩ me thutha kũrĩ me mbere. Bwana asifiwe sana. Kana kũraringana na rĩrĩa mũndũ ambĩrĩirie kawe wambĩrĩirie rĩ. Bwana asifiwe sana. Ah, na tondũ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ matukũ nĩ make. Nĩ tũthomete maũndũ matiganĩte na tũgathoma ũhoro wa igongona itiganĩte na tũkaria maũndũ matiganĩte na nĩ njũĩ twĩ thikũ ya ikũmi na kanana nĩ kũrĩ me thikũ-inĩ ya 20 na thikũ ciothe nĩ citũ tondũ tokorwo kũrĩ ũrĩa rĩngĩ hihi mũndũ aragĩtara na we waiga wĩ thikũ ya 20 ũkĩrĩkie rũciũ arĩa me thikũ-inĩ ya 18 ũkĩmenye no tũtigĩtie rũciũ na Saturday na kĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Sunday mũthenya. Bwana asifiwe sana. Ah, ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri inya na nĩ tũthomire ũhoro wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Debora na twataũkwo Debora na njĩra itiganĩte na twataũkwo wĩra wake ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na nĩ tũtiganĩrĩire nawe he mũndũrũme ũmwe wetigĩrire gatagatĩ-inĩ ka mũtumia ũyũ mũrathime nĩ Ngai mũtumia ũyũ werutĩire gũkorwo na mĩthĩgi ĩrĩ agĩkorwo na mũthĩgi wa ũthamaki na agĩkorwo na mũthĩgi wa ũnabii. Ũnabii ah, nĩ wĩra wa Ngai, ũthamaki nĩ wĩra wa Ngai. Ũguo hinya ũrĩa arĩ naguo arĩ na hinya maita merĩ na twatigĩrĩra nĩ harĩ mũthuri ũmwe wetagwo Baraka na era Baraka ũrĩa egwĩka, Baraka agĩkĩmwĩra wetĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ nĩ ngũthiĩ, no warega gũtwarana hamwe na niĩ ndiĩthiĩ. Noguo noguo ciugo itariĩ na nĩguo ihana. Tũgũkinyĩtie laini ya kanana na nĩ tũgũthomete laini ya kenda nĩ tũgũthoma laini ya kanana na ya kenda tũnyitithanie nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Debora mũka wa Lapidothu. Ah, nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ no arathiĩ agĩtũhĩgagia na agatũhe ũtaũku mwega wa kiugo gĩake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri inya kwambĩrĩria kamũraini ga kanana Na tũnyitithanie na ga kenda. Nake Baraka agĩkĩĩra Debora atĩrĩ, We wakorwo nĩũgũtwarana na niĩ-rĩ, o na niĩ nĩngũthiĩ. No rĩrĩ, ũngĩkorwo ndũtwarana na niĩ, o na niĩ ndiĩka atĩa? Kei tũkorwo twĩ hamwe, o na niĩ ndiĩka atĩa? Nake agĩgĩcokia atĩrĩ, Ndirĩ hingo itegũtwarana nawe, no rĩrĩ, menya atĩ rũgendo rũu ũgũthiĩ tiwe ũkũgĩa na gĩtĩo nĩ ũndũ waruo, nĩ gũkorũo Jehova nĩ kũrekereria akũrekereirie ekũrekereria Sisera amũneane moko-inĩ ma mũndũ-wa-nja. Nake Debora agĩgĩũkĩra, magĩgĩthiĩ na Baraka Kedeshi. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, raini ya ikũmi, Baraka agĩgĩta andũ a Zebuluni na a Nafitali mongane o kũu Kadeshi. Na rĩrĩ, hagĩkĩambatania Agĩkĩambatania nake andũ 10,000, magĩthiĩ nake mamũrũmĩrĩire. O nake Debora makĩambatania nake. Na andũ 10,000 ũmenye moimĩrĩte nĩ andũ aingĩ. Ũguo na andũ marĩ aingĩ ona kuma tene, tondũ andũ 10,000 nĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rũu rũgĩthio nĩ Baraka, no ũmenye hena mũgambo wa gwetwo nĩ mũtumia ũyũ gwĩtwo Debora, mũka wa Lapidothu. Atĩ ũmenye niĩ wona twatwarana nawe rĩ, ũmenye niĩ nĩ ndĩ igweta, nĩ ndĩ ngumo, nĩ njũĩkaine. Maũndũ mothe megũcoka moko-inĩ makwa. Ngumo yothe ĩgũcoka moko-inĩ makwa. Ũhotani wothe ũgũcoka moko-inĩ makwa. No nĩ makĩambatanirie nake, na o ta ũrĩa aathĩtwo nĩ mũka wa Lapidothu, ũyũ mũnabii, ũyũ warĩ mũtiirĩrĩri bũrũri wa Isiraeli, Ũguo noguo maagĩthiire na magĩkĩambatania nake, kwambatania nĩ kuuga magĩtwarana nake, na magĩthiĩ mamoimĩte thutha, magĩthiĩ mabuatanĩte, tondũ ũguo nĩguo mũgambo ũtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gũtwarana na maguta ma Ngai. Andũ aingĩ nĩ mendete mũno gũtwarana na maguta ma Ngai. Andũ aingĩ nĩ mendete mũno kumagarania na maguta ma Ngai. Ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere ithathatũ, He hĩndĩ aria anabii merire mũndũ wa Ngai, handũ haha tũrĩ nĩ hatũnyihĩire mũno, twagũthaitha tũhe rũtha no twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũgatue mĩtĩ ya gwaka, nĩ tondũ handũ haha nĩ hatũkundereire mũno. Ndungata ya Ngai ĩkĩmetĩkĩria moimagare, no mũriũ ũmwe wa mũnabii akĩmwĩra, korwo twetĩkĩrĩka, no wĩtĩkĩre ũtwarane hamwe na ithuĩ. Andũ aya nĩ maiyũkagia maguta ma Ngai mũno, na nĩ maiyũkagia ndungata cia Ngai mũno. Elija nĩ aiyũkagio nĩ arĩa mamumĩte thutha, Elisha nĩ aiyũkagio nĩ arĩa mamumĩte thutha, na nĩ meriragĩria gũkorwo magĩtwarana na andũ a Ngai. Marĩ rũgendo-inĩ, Aria anabii magĩthiĩ gũtua mĩtĩ ya gwaka Jerusalemu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ harĩ ũmwe thĩinĩ wao warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. Na ũcio warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio ndoigaga e rũgendo-inĩ. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũcio nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Na ũhonokio wa ũhinga nĩ mũritũ Tondũ no mũtwarane na mũndũ rũgendo rũraihu mũno ũtarĩ wamenya mũndũ ũyũ nĩ mũhinga. No mũtwarane na mũndũ mĩaka mĩingĩ mũno ũtarĩ wamenya mũndũ ũyũ nĩ arĩ ũhinga. No rĩrĩa thĩna woka, Nĩguo kũmenyekaga mũndũ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra, tũtigatwarane na andũ a ũhinga. Na twerirĩria gũtwarana na andũ a Ngai, tũgatwarana tũrĩ andũ arĩa tumĩranĩtie ngoro, na tũgatwarana tũrĩ andũ arĩa maramenya rũgendo ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana. Thũ ya rũgendo rwa andũ a Ngai ĩkoragwo arĩ Caitani. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ andũ aya nĩ mahoyaga mũndũ wa Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ nĩwe wĩna manto, nĩwe wĩna hinya wa gũkũma ndamathia na ĩgakũigua, na nĩwe wĩna hinya wa gũkũma Caitani na agakũigua, tondũ nĩ ũhetwo hinya ũcio nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ rũgendo ũngĩthiĩ rũkorwo rwĩ rũritũ ta rũrĩa rwathirwo nĩ Musa na Isiraeli. Na no tũrathomire mũndũ ũgwĩtwo Elija ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthiĩ, arutire nguo yake ya igũrũ akĩmĩkũnja kũnja, akĩmĩgũthithia rũĩ, gũkĩgĩa thĩ nyũmũ makĩhĩtũka. O nguo ĩyo ĩyo noyo yatigĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Elisha, nake akĩhũndũka maĩ nĩ makorirwo macokanĩte. O ũguo ũguo agĩkũmbakũmba nguo ĩyo, no haha etanire Ngai wa Elija, Ngai wa ũtugi wake, Ngai wa ũnene wake, Ngai wa ũhotani wake. Na akĩgũtha maĩ ona nguo ĩyo na rũgendo rũkĩhũtha. Ũguo andũ nĩ manerirĩria gũtwarana na andũ a Ngai, tondũ na korwo Isiraeli merirwo mathiĩ marĩ oiki Musa atarĩ ho, rũgendo rũngĩarĩ rũritũ, tondũ thĩinĩ wa moko-inĩ mao matiarekereirio ciama. No rũthanju-inĩ rũrĩa rwanengeretwo Musa, Ngai nĩ eyonanirie e thĩinĩ wa rũthanju-inĩ rũu. Ngai akĩyonania e rũthanju-inĩ rwa Moses na njĩra ya kũhũthia rũgendo. Korwo Isiraeli marĩ oiki, matiatwaranĩte na Musa, na ihoya rĩrĩ Isiraeli tio mahoete, rĩahoetwo nĩ ndungata ya Ngai Musa, akoria Ngai, tondũ nĩ wanjĩra thiĩ-rĩ, na ndongorie ciana ici-rĩ, tũgũthiĩ naũ? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ? Nginya Ngai agĩkiuga nĩ egwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nake. Ũguo aya nĩ kũhoerwo mahoeirwo, no aya angĩ nyonaga nĩ kũhoya mahoyaga andũ a Ngai metĩkĩre gũtwarana hamwe nao. Andũ aya makĩambatania na magĩthiĩ. Ta reke tũigue eh, thĩinĩ wa raini ya 11 ũrĩa ĩrenda gũtũruta. Na rĩrĩ, Heberi ũrĩa Mũkeni nĩeyamũrĩte agatigana na Akeni arĩa angĩ, nao nĩo ciana cia Hobabu, mũthoniwe wa Musa. Nĩtũthomete ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Hobabu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari nĩho twathomete, raini ya 29. Hobabu kwĩ hĩndĩ rũgendo rwaritũhĩire Musa, na arĩ mũthoniwe, na Hobabu agĩtaũrwo nĩ maandĩko marĩa mangĩ na mabuku marĩa mangĩ, moigaga nĩwe warĩ Jethero, tondũ nĩwe warĩ mũthoniwe wa Musa. Na Musa akĩgeria gũthaitha mũndũ ũgwĩtwo Hobabu me werũ-inĩ, akĩmwĩra, Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtuĩka maitho makwa rũgendo-inĩ rũrũ, ũtuonie njĩra ĩrĩa hũthũ, tondũ we nĩũhĩgĩrĩire ng'endo-inĩ cia werũ, we nĩũhĩgĩrĩire ng'endo-inĩ barabara-inĩ ĩrĩa tũragera, nĩgetha ũtuonie handũ harĩa tũngĩthiĩ kwamba hema citũ. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga na nĩtũthomete ũhoro ũcio gũkũ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Hobabu akĩrega. Akĩrega gũtuĩka maitho ma mũndũ wa Ngai wetagwo Musa. Akĩmwĩra ĩtĩkĩra tu ndagũthaitha. Nginya Musa akĩmwĩnyihĩria mũno. Na tũngĩgathiĩ twagĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai rĩ, tũtikariganĩrwo nĩwe. Icio nĩcio ciĩranĩro iria Musa eragĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Hobabu. Akĩmwĩra ndagũthaitha, tũngĩgathiĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩrĩa Ngai atũririkane, Tũtikariganĩrwo nĩwe na nĩ tũgakũririkana mũno. Akĩmwĩra niĩ nĩ kũinũka ndĩrainũka na ndathiĩ kwĩyonania kũrĩ andũ aitũ na ndathiĩ nginya mũciĩ tondũ nĩ njetereirwo kuo. Na agĩkĩaria ũrĩa akĩaririe no akĩrega kuonia Musa njĩra. Na ngĩkwĩra nĩ kũrĩ andũ maregaga na maitho mao wĩra-inĩ wa Ngai. No ũkorwo ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkaheo maitho ma kuonera wĩra wa Ngai mĩaramano, no ndwĩtĩkagĩra kũheana maitho macio maku nĩgetha wĩra wa Ngai wonerwo njĩra. Ndwĩtĩkagĩra kũhũthĩka. Na hau na hau nĩ twathomire na tũkĩigua na nĩ tũthomete na nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Musa agĩtigana na mũthoniwe ũgwĩtwo Hobabu. Ngai akĩrekereria ithandũkũ rĩa maathani. Ngai akĩrekereria hinya wake rĩkĩgwa magũrũ-inĩ ma Musa, na ithandũkũ rĩu rĩkĩhũthĩka gũtongoria Musa nginya werũ-inĩ kũndũ kwaraganu kwega mũno, kũndũ kũruru mũno, kũndũ kwĩna kĩhurũko na kũndũ kwĩna thayũ, na magĩthiĩ makĩamba hema ciao kuo. Ũguo ti andũ othe mangĩgũteithia, ndũgecirie nĩ andũ othe mangĩgũteithia. Ndũgecirie nĩ andũ othe mangĩkũhe maitho mao nĩgetha makũhũthĩre makuonere njĩra. Andũ aingĩ nĩ maregaga na hinya wao, andũ aingĩ nĩ maregaga na ũtonga wao, andũ aingĩ nĩ maregaga na hinya kana ũũgĩ ũrĩa marĩ naguo na matingĩgwĩteithĩria. Ũyũ nĩ mũthoniwe wa Musa, na Musa angĩatongire rĩ, na ndionaga Jethero tarĩ, ndiũĩ kana nĩ arĩ na kairĩtu kangĩ tiga Zipporah. Githĩ to mũthoniwe wa gĩtonga? Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Twĩ hamwe? Kana nĩ mũkomire? Ona wakoma niĩ no ngũthiĩ na mbere nĩ thĩna waku tondũ niĩ ndikĩrĩ toro. Bwana asifiwe sana. Ũguo wakorwo ũtakomete ũrathimwo nĩ Ngai. Ah, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hobabu mũthoniwe wa Musa, Ndakwĩra ndatuĩkire maitho ma Musa, na kwĩ hĩndĩ Mutha amũbataraga amũhe maitho make amuonie njĩra ĩrĩa mabatiĩ nĩ kũgerera, njĩra hũthũ. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩtũũra nao no matingĩkuonera maũndũ na matingĩkũhe ũteithio tondũ matirenda gũtuĩka maitho maku ndũkoimĩre harĩa ũrĩ. Na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũngĩhoywo njĩra nĩ mũndũ mũhe njĩra, ũngĩhoywo ũteithio nĩ mũndũ mũhe ũteithio, tondũ rũgendo no rũgũthira rũrĩa andũ a Ngai mambĩrĩirie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta reke tũcoke hanini raini ya 11 nĩgetha ũnyite. Na rĩrĩ, Heberi ũrĩa Mũkeni nĩeyamũrĩte agatigana na Akeni arĩa angĩ, nao nĩo ciana cia Hobabu, mũthoniwe wa Musa. Nake aambĩte hema yake o kũu mũgandi-inĩ wa Saananimu, hakuhĩ na Kadeshi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nao andũ makĩhe Sisera ũhoro, makĩmwĩra atĩrĩ, Baraka wa Abinoamu nĩ mwambatu agakinya kĩrĩma gĩa Tabaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwathani arogoocwo. Nake Sisera agĩkĩũnganithia ngaari ciake ciothe cia ita, o ngaari icio 900 cia igera, O na andũ othe arĩa maarĩ hamwe nake, moime Horosethu kwa ndũrĩrĩ, makinye rũũĩ-inĩ rwa Kishoni. Mwathani arogoocwo. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Eh? No nga gũkĩagaga andũ a njukũ? No nga gũkĩagaga andũ a gũkinyia riboti? Na ta reke ngwĩre, ndũkanakorwo nĩwe ũkinyagia riboti cia ũndũ o wothe ũtatũmĩtwo nĩ Ngai. Nĩ gũkĩrĩ mũhahĩ wĩho njĩtaga mũhahĩ mũhonoku ĩ, no kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩka nyũmba-inĩ ya ũnabii na nyũmba-inĩ ya ũthamaki. Na ũngĩkorwo ndũrĩ nyũmba-inĩ ya ũnabii na ndũrĩ nyũmba-inĩ ya ũthamaki, mũhahĩ ũcio tigana naguo. Ngai agĩteithia hagĩkorwo harĩ o mũndũ we ũgũkinyia riboti, na magĩkinyĩria mũndũ ũgwĩtwo Sisera ũhoro. Na makinyĩria Sisera ũhoro, akĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Baraka wa Abinoamu nĩ mwambatu, na akinyĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Tabaru, gĩa Taboru. Nake Sisera Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra agĩkĩũnganithia ngari ciake ciothe cia ita, o ngari icio 900 cia igera, o na andũ othe arĩa maarĩ hamwe nake. Andũ othe arĩa maamumĩte thutha akĩmacokanĩrĩria, na akĩmeera moime gatũũra getagwo Harosethu kwa ndũrĩrĩ, makinye rũũĩ-inĩ rwa Kishoni. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwaigua riboti no yeka atĩa? Nake Debora agĩkĩĩra Baraka atĩrĩ, Ũkĩra, nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie, arekereirie Sisera akamũneana moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ciugo ici nĩ ciugo cia hinya mũno, na nĩ ciugo nditũ mũno, na nĩcio mũndũ ũyũ Baraka wa Abinoamu arenda kũigua. Na nĩkĩo erire mũndũ ũyũ wa Ngai, ĩtĩkĩra tũtwarane hamwe nawe, ĩtĩkĩra twambatanie hamwe nawe, tondũ rũgendo rwa matu-inĩ, na nĩngwĩraga kaingĩ, ti rwa Wangware kururia ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ, nĩ rũbataraga ciugo cia kũmanĩrĩria na ciugo cia gwĩkĩrana hinya. Kwĩ hĩndĩ wanorwo nĩ hinya, no ũkagĩa na mũndũ wa gũgwĩkĩra hinya. Rũgendo nĩ rũhũthaga na thabarĩ ndĩritũhaga hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Debora akĩaria. Nake Debora agĩkĩra Baraka wa Abinoamu atĩrĩ, Ũkĩra, nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie Sisera akamũneana moko-inĩ maku. Githĩ Jehova ndoimagarĩte agũtongorie? Ugai amen. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atũtongoretie maũndũ-inĩ mothe. Na ciugo ici ndirenda wambe ũriganĩrwo atĩrĩrĩ, ciroima kanua-inĩ ka mũtumia. Ndũkae kũhĩtithania ĩ, wone tarĩ Baraka ũrera Debora. Nĩ Debora ũrera ũ? Ĩ? Baraka. Na nĩ ndĩrĩmwĩkithagia kĩgeranio gĩa CRE, tondũ nĩ mũroneka ta mũtaranyita, na rĩngĩ mwanyita mũgacoka mũkariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩkoragwo na mũtihani wa CRE, na nĩ ndĩrĩrora nyone nũ ũngĩhĩtũka mũno. Ciugo ici ndũkae kũhĩtithania na ndũkae kũriganĩrwo ciroima kanua-inĩ ka mũka wa Lapidothu. Debora ũyũ warĩ mũnabii na nowe wateithagĩrĩria Isiraeli arĩ mũtiirĩrĩri wa bũrũri. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maanengeranĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Jabini, kuuma moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Ehudu ihinda rĩrĩa aakorirwo akua thĩinĩ wa atiirĩrĩri bũrũri ithatũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na gũgĩtuĩka andũ acio nĩmaikarire ũkombo-inĩ Isiraeli, tondũ nĩmekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Na andũ aya magĩkorwo nĩmohwo kĩoho kĩa mĩaka 20. No mũtumia ũyũ gwĩtwo Debora wa Lapidothu aikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩkũ? Eh? Ti mũkĩma? Ti mũkindũri? Ĩkaĩ andũ aya mahana atĩa? Eh? Bwana asifiwe sana. Ti mũkĩma? Na nĩguo Irũngũ aranĩrĩra akiuga mũkĩma. Nake Peter aroiga mũkindũri. Bwana asifiwe sana. Na wetagwo mũkindũ waũ? Eh? Wetagwo mũkĩndo waũ? Wa Debora. Mũngĩkoma mũno eh, nĩ mũgũthitũrwo na nĩ mũgũkĩra. Mwathani arogocwo. Ah, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo Debora agĩkĩra Baraka, nĩho tũrĩ, ũkĩra tondũ ũmũthĩ Mwathani arogocwo, nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie Sisera akamũneana moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, na ciugo icio nĩcio ciatũmaga Baraka wa Abinoamu erirĩrie gũtwarana na mũnabii wa Ngai, erirĩrie gũtwarana na mũtumia ũyũ warĩ mũtirĩrĩri bũrũri, warĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai, Ũrĩa wehokeirwo kĩgongona ihinda rĩu, kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩahotanagĩra mũkĩndũ-inĩ ũrĩa wa Debora, na agatuithania cira, agatua macira wega na kĩhoto, na rĩu ningĩ nĩ aingĩra ita-inĩ na nĩ mũtumia. Na ũririkane ekwĩrĩte mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Baraka acokanĩrĩrie andũ 10,000. Eh, Baraka akĩmwĩra we, ona andũ 10,000 meho no nginya tũtwarane na kĩ? Na nĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩ? Na nĩho ndĩmwĩrire ihoya rĩa mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai rĩkoragwo rĩhana mũri wa itimũ ũrĩa ũkinyagĩra maĩ kũndũ kũraihu mũno. Na nĩ harĩ atumia aingĩ mũno, mũno manyandĩkĩra message nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Ihoya rĩhana mũri wa itimũ. Na ngwĩrire ihoya rĩrĩ, kana mĩario ĩno mũtumia aragia ihoya-inĩ, nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Mũtumia no arĩe thĩna arĩre ciana ciake matukũ-inĩ ma thutha. Na mũtumia no arĩe ũtonga, arĩe ũtonga wa ciana ciake matukũ-inĩ ma thutha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũtumia angĩtũrĩka, ta rĩu harĩ ũngĩ wa gwitũ mũthuri wĩandĩkĩtwo wĩra, magĩtonga mũno, ateng'ũraga cai na cabaci. Ndĩrakũhe ũira ũrĩa wĩ wa ma. Cai ũgĩthiĩ gũitĩka rĩ, akoya cabaci igĩrĩ akaiga agateng'ũra agacoka agacite. Ũtonga! Hei! Cabaci icio macionagĩra kwa kĩrĩa? Ngathĩti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtumia nĩ ahandaga ũtũũro wa ciana ciake kana akaũtha akaũtharia. Na ũngĩhanda na njĩra ya kwĩnyihia wĩ mũtumia, ũtonga wa ciana ciaku na njĩra ya mahoya no ikagetha. Ũngĩtũrĩka wĩ mũtumia ũtonga-inĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ciana ciaku irĩaga thĩna. Ona mũthuri ndoragio mũno. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndimenyaga nĩkĩ gĩkoragwo kĩ hau ũguo gatagatĩ. He mũtumia wa gwitũ warĩ ũkarĩ mũno. Na Ngai nĩ atũteithagia na agatũhe hinya na ũkarĩ ũcio wake tũkahota gũthiĩ kũiya marigũ gwake na tũkoima namo. Na kwĩ hĩndĩ ĩmwe, ndũkanone kĩndũ kĩũru ta kĩu. Nĩ ndakũhe ũhoro wa neighbor yakwa hau, na ciana ciake ci muoyo, na nĩ cithikagĩrĩria. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa mamu wanyu, to ithuĩ ti ithuĩ tũigĩte agĩoka rĩ. Athĩnjaga mbũri, agacuria mbũri nyũmba. Na nĩ mũtumia nĩwe wamĩthĩnja, amĩcuria arĩaga ĩkabutha. Ya mũico twarĩire nake ndamĩkire sure nĩ twagayana tondũ cũcũ ũcio nake nĩ arĩaga mbũri nyingĩ, o mweri no nginya angĩathĩnjire mbũri. Na rĩu tondũ nĩ ndahotaga kũingĩrĩra ndirica-inĩ handũ, he handũ hau ũguo, kana inyuĩ mũtigerete kũu? Ai. Ithuĩ ona tũrũmĩte kĩhonoko-inĩ rĩ, nĩ kũrĩa nginya nyama ciene. Mwathani arogocwo. Na kũiya nginya marigũ mene. Bwana asifiwe sana. Kamuga mũhonokete kĩ? Irũngũ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu ũkarĩ ũcio wake, ũkarĩ ũcio wake tondũ ndangĩakũheire kĩndũ ona kĩ. Ona kĩ, ona kĩ, ona kĩ cũcũ. Na ndona kĩndũ kĩũru ta cũcũ mũkarĩ. Cũcũ mũkarĩ nginya ona gũcong'iha nĩ mũcong'i. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ciana icio ciake ũmũthĩ ũyũ itirĩ kĩndũ igethaga. Ona magetha mathiaga magacoka thĩ. Mathiaga magacoka thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Ũguo ndũkanende gũkorwo wĩ mũkarĩ, tondũ ũguo ũrakarĩha kũneana, Ciana ciaku itikamũkĩra. Cigakĩamũkĩra kĩĩ wahandire? Cikamũkĩra kĩĩ wahandire? Ũguo mbeũ ĩrĩa ũrahanda wĩ mũtumia mũthaithi Ngai, ũmenye nĩ ĩkagethwo nĩ ciana ciaku na nĩ ĩkagethwo nĩ rũciaro rwaku. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Nĩ twataũkwo nĩ ciugo iria mũndũ ũgwĩtwo Debora aria na arera mũndũrũme. No nĩkĩ? Tondũ nĩ anengerirwo mĩthĩgi ĩrĩ na anengerwo mĩthĩgi ĩna hinya mũno ya ũtirĩrĩri wa bũrũri kana ũthamaki na ehokerwo mũthĩgi wa ũrĩithi wa ũthĩnjĩri. Atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie Sisera akamũneana moko-inĩ maku. Githĩ Jehova ndoimagarĩte agũtongorie? Tondũ ũcio Baraka agĩgĩikũrũka oimĩte kĩrĩma gĩa Taboru arũmĩrĩirũo nĩ andũ acio 10,000. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atũhonokie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ oimaga ciugo cia andũ ake thutha, na ũririkane Ngai oigĩte nĩ akonfamaga ciugo cia andũ ake. Na tondũ Debora nĩwe warĩ ho mũitĩrĩrio maguta wa Ngai ihinda rĩu, na nĩwe warũmagĩrĩrwo nĩ andũ a Isiraeli, na nĩwe wateithagia na akanyitĩrĩra Isiraeli, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, raini ya 15, nake Jehova agĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Sisera anyaririrwo, akĩnyararithio na ngari ciake ciothe mbere ya maitho ma mũtumia. Mwathani arogocwo. Rĩu haha ti mũtumia na ti ũtumia. Nĩ hinya wa nga? Nĩ hinya waũ? Nĩ ũtorania waũ? Na nĩ wona mũndũrũme ũyũ gwĩtwo Sisera, maandĩko moigĩte ahatire ngari ciake ciothe na andũ ake maarĩ aingĩ gũkĩra aya a Baraka na mũndũ ũgwĩtwo Debora. Ũguo maarĩ aingĩ gũkĩra andũ 10,000. No Ngai akĩmũnyararithia. Ti ũingĩ wa indo, o na ti ũnene wa mbarathi cia ita, nĩ hinya wa nga. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya waũ? Nĩ hinya, mũtiuge na hinya, nĩ hinya waũ? Nĩ hinya wa nga. Nake Jehova akĩnyaririthia Sisera na ngari ciake cia ita, o na mbũtũ yake yothe ya ita, amĩhũũrithie na hiũ cia njora harĩ Baraka, nake Sisera agĩkiuma ngaari-inĩ yake akĩũra na magũrũ. Tera ũcio mũriganĩtie ici akĩrĩ thoni. Ndũmwĩre na hinya icio nĩ thoni. Na nĩ thoni tondũ Sisera okĩte na mĩaki mũno. No agĩkora riri wa Ngai na rũirigo rũrĩa Ngai airigĩire kĩgongona gĩake naruo nĩ rũirigo rwega na rũirigo rũrũmu. Nĩ rũirigo rwĩna hinya na rũirigo rwĩna ũhotani. Ũguo Debora ona e mũtumia ndaconokire. Na mũndũ ũyũ nĩwaigua atigire maprado make, agĩtiga Range Rover make, akĩũra na kĩ? Akiuga kagũrũ ndeithia. Na arorĩra mũtumi, Mwathani arogocwo. Arorĩra ũ? Arorĩra mũtumia. No nĩ tondũ Ngai nĩ amwamũrĩte, na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ amũitĩrĩirie maguta. Na nĩ atuĩkĩte kĩgongona kĩa Ngai. Atĩ akĩũra na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũngenagia mũno ona rĩrĩa ngũthoma, na nĩ ndĩũthomaga maita maingĩ maingĩ. He hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi anyaririrwo nĩ mũriũ akĩenda kũmũtunya ũthamaki. Rĩu ũyũ nĩ mwega, ũyũ Sisera, orire na magũrũ na arĩ na iratũ. Maandĩko ma Ngai moigaga Daudi arutire iratũ agĩthiĩ magũrũ matheri. Aigĩrĩire mũtwe haha akiugaga mbu ta mũtumia. Toigai mbu hanini. Mũtiũĩ kuga mbu? A inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku mũtiũĩ kuga mbu. Bwana asifiwe sana. Toigai mbu hanini. One ũguo nĩguo Daudi oigire mbu. Ũthamaki nĩ ũteng'eranagio naguo, ũthĩnjĩri nĩ ũteng'eranagio naguo. Sisera agĩteng'erio akiuma ngari ciake agĩcitiga, agĩthiĩ na magũrũ. Daudi ateng'eririo nĩ mũriũ na nĩ arũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa mũndũ mũthĩnjĩri Ngai warĩ mũũgĩ mũno na warĩ na ũhoti mũingĩ mũno wetagwo Ahithofel. Na Ahithofel nĩ atũmire Daudi ahoe ihoya rĩa ruo, na agĩtũma Daudi ahoere mũthĩnjĩri-Ngai ũcio ũndũ ũtarĩ mũũru na ũndũ ũtarĩ mwega. Tondũ erire Ngai, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndagĩra ũũgĩ wa Ahithofel kĩene. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga Ũkagĩra ũũgĩ o wothe ũrĩa wĩ mbere yaku kĩene. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũramenya ũũgĩ ũcio ũngĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩinamania. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Sisera akĩnyararithio na ngari ciake na mĩaki yake ĩrĩa oima nayo na andũ ake othe arĩa mekũmumĩte thutha, agĩtigana na ngari ciake, akĩoya magũrũ akĩũra na magũrũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga Daudi nake arutire iratũ agĩkinyanga thĩ magũrũ matheri na nĩ mũthamaki mwamũre na mũitĩrĩrie maguta, akĩnyita moko haha na mbu ĩyo yugagwo nĩ atumia na atumia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona mũtumia enyita mũtwe haha oiga mbu, akwĩra ngũtha rĩngĩ, ũkamũgũtha, ngũtha rĩngĩ, akoiga mbu anyitĩte atĩa, ũkamũgũtha agakwĩra ngũtha rĩngĩ, na no mbu areka atĩa. We rĩa gatatũ ndũkamũgũthe, uma ũinũke kana ũthiĩ kwa mamu wanyu akorwo e muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Sisera akĩnyararithio nĩ Ngai na ũtonga wake na ũnene wake, akĩnyararithio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ tondũ wa maguta ma kĩgongona marĩa Ngai aarekereirie moko-inĩ ma Debora wa Lapidothu, mũka wa Lapidothu. Nĩ kũrĩ andũ manjĩrire meciragia Lapidothu nĩ ithe. Aca, maandĩko marĩtie very clear, mũka wa Lapidothu. Ũguo Lapidothu we ũnjũririe, nĩ tũgũthomete na tuoiga Lapidothu arĩ mũrũme wa Debora. Ũguo abatigaga gwake mũciĩ, agathiĩ ũthĩnjĩri-inĩ, agathiĩ gũtuithania cira, na agathiĩ kũrutĩra Ngai wĩra. Na nĩatirĩrĩire Isiraeli mĩaka mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 16. Tera ũcio mũriganĩtie Baraka nĩ eihũria. Nĩ hĩndĩ ya kwĩihũria ta Baraka, Mwathani arogocwo. No harĩa kĩambĩrĩrio ima naguo, nĩ njaragia tũmaũndũ tũu nĩgetha he tũũndũ ngĩrwo ndũngĩriganĩrwo. Harĩa Baraka oima na kĩ? Ũguo athire na ũrũme waũ? Hĩ, athire na ũrũme waũ? Athire na ũrũme wa Debora. Nera Debora okorwo nĩ ũgũtwarana hamwe na niĩ, nĩ ngũthiĩ. No okorwo ndũgũthiĩ hamwe na niĩ, niĩ ndigwĩka atĩa? Eh? Na nĩ mũthuri ũrera kĩ? Hau athuri mũroiga na mĩhehu. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Agĩtĩĩa maguta ma Ngai. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, Baraka akĩrũmĩrĩra ngari ciake cia ita na ihenya, o na mbũtũ yake ya ita, akĩmĩkinyia Harosethu kwa ndũrĩrĩ. Nayo mbũtũ ĩyo yothe ya Sisera ĩkĩũragwo, ĩkĩniinwo biũ na hiũ cia njora, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wekire atĩa? Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩngĩ mũndũ na nĩathekaga agĩthoma kiugo kĩa Ngai. No rĩrĩ, Sisera akĩĩyũrĩra na magũrũ. Magũrũ na ngari nĩkĩ kĩarĩ na ihenya? Bwana asifiwe sana. No Ngai ekĩrire magũrũ make hinya agĩka atĩa? Tondũ haha tiho egũthirĩ. Haha tiho egwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Haha tiho Sisera egwĩka atĩa? He harĩa Ngai athĩrĩirie gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ no rĩrĩ, Sisera akĩĩyũrĩra na magũrũ, agĩkinya hema-inĩ ya Jaeli, mũka wa Heberi ũcio Mũkeni, nĩ gũkorũo Jabini mũthamaki wa Hazoru nĩmaarĩte ũhoro wa thayũ na nyũmba ya Heberi ũcio Mũkeni. Bwana asifiwe sana. Nake Jaeli akiumagara agatũnge Sisera. Nĩ twĩrĩgĩte gũthomithio ũhoro ũyũ nĩ Pastor Lucy haha kũrĩa Kawangware. Nĩ hĩndĩ arutanĩte ũhoro ũyũ na akĩrutana na njĩra ĩ igũrũ mũno. Na Ngai akũrathime Pastor. Niĩ ndiriganagĩrwo nĩ kĩhunjio. No ndiganĩrwo nĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno mũndũ ekĩte, no ũrutani warutana kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ hinya mũno kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nake Jaeli akiumagara agatũnge ũ? Eh? Rekei twaranĩrie. Agatũnge ũ? Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Kerũra ũtonye hema-inĩ yakwa, we mwathi wakwa, kerũra ũtonye kuo, na ndũgetigĩre. Nake agĩgĩkerũra, agĩtonya harĩ we kũu hema thĩinĩ, nake agĩkĩmũhumbĩra na kĩ? Bwana asifiwe sana. Akĩmũhumbĩra na kĩ? Haleluya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuoheirie mĩromo-inĩ kana mĩrango-inĩ nĩgetha makũhenererie makũnyite. Na andũ aya nĩo mahũthagĩra ũkalidei na nĩ mahũthagĩra ũgo na ũragũri, na nĩ makoragwo na mĩtego mĩingĩ. Nĩ meriragĩria mũno kũnina ciana ciene, nĩ meriragĩria kũraga ciana ciene, nĩ meriragĩria kũraga athuri ene, nĩ meriragĩria kũraga atumia ene, nĩgetha matigwo na athuri ao. Nĩ meriragĩria gwĩka maũndũ me magigi. Jaeli-rĩ, oheria Sisera o harĩa mũrango-inĩ. Akĩmwĩra, mwathi wakwa, hĩ, ko hũmĩte atĩa? Ndakwĩra nĩ gũteng'erio nĩ Baraka. Mbere Baraka ndaratũiga thĩ, ndaratũkinyithia thĩ. Niĩ ndoiga kaba muoyo. Nginya ngari nĩ ndamatige. Bwana asifiwe sana. Ndoiga kagũrũ ndeithia. Ndoiga kaba kagũrũ ndeithia. Ndakwĩra ona ta Prado ĩrĩa ndĩragũrĩte ira ndamatigĩra ha? Ngari ciakwa ciothe ndamatigĩra ha? Ndona kaba gwĩthara. Indo irĩ moko kana mũndũ eihũragia atĩa? No nginya akorwo harĩ ũndũ eihũririe. Mwathani arogocwo. Ta rekei twarie. Irũngũrũ na mũthuri ũyũ teihũririe atĩa? Atigire ngari ciake athiĩ kĩ? Eh? Acoka atũngana na Nyakang'a na ndamenya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hey. Ngai ndakanareke tũtũngane na Nyakang'a ihingo-inĩ tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ta he rũgano rũrĩa ũgwĩciria mũthuri ũyũ taheire Jaeli. Peter ta he rũgano rũrĩa, hera rĩu Bibilia-inĩ. Wĩtue nĩ weihũria rĩu. Na nĩ ũramenyeka atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ, ta rĩu ta reke ngwĩre. Ingiumaga gũtuĩke nĩ ngwambata na tukutuku ya irũngũ gwitũ rĩ, no gũkwario. Hĩ, kakũrathire atĩa? Egũka na tukutuku maita maigana? Bwana asifiwe sana. E, ona tũramuonire akiuma matatũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ gũteng'e. Mwathani arogocwo. Ũkona kaba kagũrũ gagũteithie, ũmatigĩre ngari mekage ũrĩa megwĩka na kĩ. We kwĩ hĩndĩ kũhiũhaga. Wona Daudi agĩtiga gĩtĩ gĩa ũthamaki, agakinyanga thĩ magũrũ matheri, aigĩrĩire mũtwe moko agathiĩ akiugaga mbu. Ti ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Peter ta tũtarĩrie atĩrĩ, rĩu ta tua rĩu we nĩwe mũthuri ũyũ, nĩ watũnganwo nawe harĩa nĩ Jaeli, na nĩ ũrenda kwĩihũria, ũrenda gũtua we gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ ũndũ wĩkĩte atĩa, gũtirĩ ũndũ kũhana, na nĩ ũrenda kũmuonia atĩrĩrĩ, hĩ, kaba muoyo. Nĩ ndĩrenda kũigua mawoni ma mũndũ, wĩharĩrie, rĩu we nĩwe nĩwe Sisera ihinda rĩrĩ. Ndũnengere Peter maikoroboni nĩgetha tũigue. Na hĩndĩ ĩyo menye gĩkuũ gĩkumĩte kĩ harĩa ũreciria nĩho ihonokero nĩho gũthira ha. Maikoroboni icio kaitarĩ honoku nacio kaihanire Sisera. No nginya njiguo mũndũ o mũndũ. Ĩ reke ngwĩre Jaeli, niĩ ũndũ ũranyona haha, njũkĩte ihenya ona ndatiga ngari ciakwa na haha. Na tondũ Ndikwendaga kũrũa tondũ nĩũramenya ndũ wa ihĩndĩ rĩmwe. Nĩ mbara itekũ nĩ mbara itekwendaga tamba ũhe tũĩ twa kũnyua tondũ Amen. Eh, ta nengera irũngũ tũ- njatha taria hani eh, njatha we nĩ waragia kana no gwĩthekera ta nengera irũngũ tũigue nake ũrĩa angĩoigire hĩndĩ ĩyo ũrahe thũ yaku kĩ ũrahe thũ yaku kĩ Ehe. Irũngũ rĩu we nĩwe Sisera ndagĩka-inĩ ĩno no ndũgũgĩtuĩka Sisera. Ehe. Ĩ, nĩ haritũ. Ĩ, ngwĩciria nĩ haritũ dad tondũ one nĩ ndĩreciria ũhoro wa mũndũ ũyũ ena matharaita eyohete tondũ egũthiĩte mbara na rĩu nĩ kwaritũha gwakinya handũ nĩ ekũra magũrũ so na agĩũka gũcemania na mũtumia ũgwĩtwo Jaeli nĩona nĩarona nĩarona ena matharaita nĩ ekwĩyohete athiĩ mbara so eh, Ta wĩyarĩrĩrie kwĩ Jaeli. Wĩtue no nginya wĩ mũndũrũme no nginya wĩihũrie. Na wonie we Jaeli indo ti ũndũ, indo ciĩ moko nĩ kũrĩmwo irĩmagwo. Na igua bitoiga nĩ wa ihĩndĩ rĩmwe. We ndangĩtĩkĩra kũrũa, ndangĩtĩkĩra kũrũa na Baraka wa Benoamu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Ĩngwĩciria ingĩambire kũhoya ũteithio ndĩmwĩre "Ĩ, Jaeli na gũkũ ndauma gũthũkĩte ũkĩra mbere Na rĩu ndĩrabatara handũ ingĩhitha kidogo. Ũrabatara handũ ũngĩrarĩrĩra. Ta nengera Ingĩrarĩrĩra Pastor Lucy. kidogo. Pastor Lucy nĩwe rĩu ihinda-inĩ rĩa Sisera. He, no wenya nĩ Ngai ũkũrekere. Bwana asifiwe sana. Nengera Pastor Lucy, rĩu nĩwe wĩ ihinda rĩa Sisera. Bwana asifiwe sana. Mũnengere ona me mĩtambo-inĩ nĩ megũtwĩra ũrĩa mangĩoigire. Mwĩtue Sisera Njoki Rahab na Winnie Kĩrĩa. Nĩ njetereire kũigua na Benedita na Margaret. Nĩ njetereire kũigua ũrĩa mũngĩra Jaeli. Jaeli nĩ gatemanirwo. Ehe, nĩ gatemanirwo. Na gũkũ gũthũkĩte nginya ngari itirahaimbĩka. Rĩu ndĩrakũhoya tu ũnjĩtĩkĩrie. Akorwo mũthuri ekuo kana ndarĩ kuo, ũnjĩtĩkĩrie tu handũ ingĩhurũka na ũhithe, tondũ nĩ kũũru mũno. Bwana asifiwe sana. Hey. Atĩ nĩ gekire atĩa? Nĩ gekire atĩa? Nĩ gatemani? George Kelly aratwĩra atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ ũgĩ. Nĩũĩ matirĩ mona ngari ta ĩyo? Ndamatigĩra hau merorere. Kamũira merorere ngari niĩ ngorwo nĩ njĩkire atĩa? Bwana asifiwe sana. God child nake akoiga atĩrĩrĩ, haha eraga Jaeli atĩ tu karĩ twa baraka tũtirĩ ihenya tũkari twa baraka tũtirĩ kĩ ĩ tũtirĩ ihenya kũmũkĩra mwathani tũkari twa baraka tũtirĩ ihenya gwĩka atĩa nĩ tũratwarana andũ a Ngai nake Joe Joe Pelili aroiga atĩrĩ nice reke ngwĩre Jaeli andũ acio kũmahũra gwakwa nĩ kũmoraga othe ndona njeherere tu bwana asifiwe sana atĩ ndona njĩke atĩa ndona njeherere tu ĩni andũ mena mawoni maingĩ mwathani arogocwo mũno ũcio nĩ njũũ atwĩra ũguo nĩ kuona ona eke atĩa hĩ Nake Waithera atwĩra atĩrĩ, Hĩ, njũkĩte maku maku. Niĩ ndiendaga kũgũtha mũndũ tondũ ikobi rĩmwe mũndũ ageka atĩa? Mũndũ akoima thandĩ Ndona ndĩ njitoe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na maya ũmenye wothe ũyũ wothe nĩ wĩra wa maguta marĩa Debora aitĩrĩ, tondũ nĩ atuĩrĩirwo na akaheo gĩtĩ kĩa mũtirĩrĩri bũrũri na agatuo mũnabii wa Ngai. Ta nengera Kariũki hau thutha tũigue nake angĩoigire. Kariũki ta rũgama, ndũĩ we wĩ mũraihu. Rĩu kwanja Sisera aiganaga Kariũki exactly. Na arĩ o mũirũ ta Kariũki. Ekũ Karanja? Nĩ egũka onake haha tondũ ngwĩciria Sisera nĩ maiganaine na Kariũki na Karanja. Karanja Kariũki oya microphone ĩyo. Ũtue rĩu we nĩwe Sisera. Na ũrũgamie andũ makuone wega. Na ũmenye nĩgetha mone nginya ũraihu waku exactly mone Sisera ũrĩa ahana. Kariũki rũgama. Ĩ kana ti Kariũki ndĩraria nake? One exactly andũ a Ngai nĩ Rĩu ta njĩra mũndũ ta ũyũ akĩũra. Githĩ ti thoni? Githĩ ti thoni? Taria Kariũki rĩu we nĩwe Sisera. Wathiĩ gwĩtetera he Jaeli tondũ thũ nĩ ikumĩte thutha na watiga ngari ciaku thutha. Ora magũrũ. Aha. Rĩu ambĩrĩria rũgano rwa gwĩtetera na kwĩihũria tu ta mũndũrũme. Hĩ, Jaeli. Eh. We Sisera ndarĩ guoya nĩ waigua na ndagaga ciugo cia kuga no nginya uge ũndũ Karanja ũka haha we ona gũithia indo tu Bwana asifiwe sana atĩ nĩ guoya eh? Rĩu ndĩrenda wone imũndũ ici imũndũ iria Ngai ahete kanitha-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no tũkũigua ũrĩa andũ aya marĩ mĩtambo-inĩ maroiga korwo nĩ ndĩrenda kũnyita nyone kana tũrĩ o hamwe. Aha. Rĩu we nĩwe Sisera Karanja nĩwe ũreyarĩrĩria kwĩ Njaĩ na ũmenye wĩ mũtungu mũraihu tondũ andũ aingĩ rĩ arĩa atungu makoragwo marĩ aku Rĩu ũyũ Sisera witũ ũmũthĩ nĩ mũraihu mũtu nĩwe exactly haleluya Reke ngwĩre Jaeli, ehe kũndũ kũu ona gwĩ kũritũ rĩ, ehe no nginya tũriumĩra. ehe Wandora ũguo hana rĩ, ehe rĩrĩa nyumĩte ti haha, na no nginya tumĩre wega we. No nginya Maũndũ matithiaga matĩ marorwo ũguo kahora kahora. Ona ciathire na kũu no nginya tumĩre wega. Tũkiumĩrĩte wanyona haha ũguo ũrona gata gaka tarĩ gaitherũ. Na sauti iko chini kiasi producer. Eh, gata gaka ũrona tarĩ gaitherũ kaĩ taumĩte kũraihu mũno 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 mũno. Ũguo Jaeli hitha hanini. Eh. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme hĩndĩ ciothe akoragwo arĩ wa kwĩihũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana marataũkwo nĩ ũrĩa tũreka? Ĩ njatha we ũkoragwo ha? Kana gaka nĩ kamũriũ ga Sisera? Gaka no ga Ngai witũ arotũteithia mũno. Ta reke tuone andũ aitũ arĩa marĩ haha thĩinĩ wa YouTube maroiga atĩa? Joyce Bũrũ aroiga atĩrĩrĩ, woi woi, gũkũ gũtirĩ thayũ. No ũhithe hanini tu Jaeli. Bwana asifiwe sana. Irene Kamau akoiga atĩrĩrĩ, Jae, leo kimetulamba. Wacha nijifiche mamorio wasinimande. Mamorio wakonyu. Bwana asifiwe sana. Bill Kimawira akoiga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩmwĩra tiga, tiga, tiga nĩ kũnyota ndanyota nĩ mangĩona. Bwana asifiwe sana. Janet Mbogo akoiga atĩrĩrĩ, Jael, reke ngwĩre, kimeniramba, reke hurũke tu kidogo. Mary Gathigi akoiga, he, Nĩ gũkĩire nĩ tũre. Bwana asifiwe sana. Acio angĩ no gũgĩkenera. Hana Ndung'u wa kũrĩa Baharini. Akoiga angĩamwĩrire atĩrĩ, mwarĩ wa maitũ, niĩ ndĩ wa mũkiha ũmwe, ndona nĩ ngũmanina, ndamaiguĩra tha, ndamathendũkĩra o hani o hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Tũkĩaria ũguo mũndũ nĩ anyitaga na rũgano rũgatuĩka rũkagĩa cama. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sisi Joseph akoiga ndona handũ ha kũraga mũndũ kaba njigĩrĩre ndira ciande. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima nĩ tondũ ona wa kũ participate. Ngai witũ amũrathime. Wanjirũ wa Njahĩ akoiga atĩrĩ, Jaeli, ta maka makĩndũmĩra tũmũndũ tũhũtu. Tũu ingĩgũtha rĩmwe no kũmathuna. Niĩ ndona njũke hurũke nawe rĩu nĩ tondũ makũndũmagĩra tũmũndũ tũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Eh, Margaret Oliverson akoiga atĩrĩ, Joeli, kumewaka moto hata Prado imecho imechomwa. Siko Evangelist akoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndona handũ ha kũhurũkia mwana wene reke njeherere tondũ ũyũ ndahota kũmwananga. Bwana asifiwe sana. Sara Wanja no gũgĩkenera Kesiera Gui, reke tũigue ũrĩa aroiga e kũrĩa bũrũri wa Canada. Wũi Jaeli, we wĩ mũraika Mikaeli, na tondũ nĩ kwanyitana o hanini ta hitha nitakuchoti later nitakucho nĩekũmũrĩha later sawa sawa. Eh, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macio nĩ mawoni ma mũndũ o mũndũ kana o mĩario ĩrĩa ũngĩeihũririe nayo. Lois Ndamaiyo, Lois Mwĩhaki Ndamaiyo akoiga, Jaeli, reke ngwĩre, niĩ ndigũita thakame, reke tu ndigane nao, hitha tu, ndikae kũmanina. Manyona, kaba manjĩte kũguoya, ndikamorage ndĩmanine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo. Rĩu rũgano rũu nonga rũngiuma mũtwe, nonga rũngĩriganĩra. Mwathani arogocwo mũno. John Ngarĩ agakiuga kaba kwa Ngai. Ũyũ nĩ ahonoka mũno. Haha nĩ mbara ĩho menye he hĩndĩ Jesu erire arutwo ake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩ endie kabuti eke atĩa? Nĩ endie kabuti eke atĩa? Nĩ endie kabuti agũre. Tiga no kana ga Sisera gakira rĩ, ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna ũngĩ. No hĩndĩ ya ciana kwaria yakinya nĩko gageka atĩa? Nĩko gakambĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Mũngai wa Njirũ nake aroiga Jaeli, kĩguoya-rĩ, kĩainũkĩire ũ? Ona Winnie Claire agakiuga karĩ guoya kainũkĩire nyina. Ndona nĩ ngũthira ndethara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩerũagĩa irĩkanĩro, igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, Tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahimu na mũgambo, nĩũkaingĩ o ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahimu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩta no ti wake. Musa nĩagakena e Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩhonokio, nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro. Ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciothe. Daudi nĩ gĩtina gĩa thamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria. Gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Akiuga nĩekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu ngũria nĩngatuĩka maciaro nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata nake Roho nĩagoka oke atũme matuĩke atheri wa thĩ matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa oigire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12 Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu Musa nĩagakena e mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩa ũhonokio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira Jesũ nĩarĩkanĩire na Ithe witũ akiuga nĩekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu ngũria nĩngatuĩka maciaro nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata nake Roho nĩagoka oke atũme mũtuĩke ũtheri wa thĩ ningĩ atwĩre ndũrĩrĩ ciira matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa oigire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12 Ngai nĩerwo agĩa irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩtana ũhoti wake Musa nĩagakena e mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩa ũhonokio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagatuĩra ndũrĩrĩ na Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria ĩthondeke nĩ Ngai Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na Ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na aitĩrĩrie thumu, kũrĩa nĩngatuĩka maciaro. Nĩokire na gĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata nake Roho nĩagoka, oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ, nĩagacirithia ndũrĩrĩ ciothe. Matukũ mathira magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩa aigire nĩathiĩ gwaka, na thahabu mĩhĩrĩga yothe, na mĩrango 12. Matukũ mathira magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩa aigire nĩathiĩ gwaka, ya thahabu mĩhĩrĩga yothe, na mĩrango 12. Ngai nĩerũagia irĩkanĩro, igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria yũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩtana ũhoti wake. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, ĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na Ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na aitĩrĩrie thumu, ngũria nĩngatuĩka maciaro. Nĩokire na gĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata nake Roho nĩagoka, oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ, nĩagacirithia ndũrĩrĩ ciothe. Matukũ mathira magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩa aigire nĩathiĩ gwaka, ya thahabu mĩhĩrĩga yothe, na mĩrango 12. Amen. Mũtikĩreke tũikare thĩ tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Twĩ raini ya kaigana tũkũrĩkia, mathaa nĩ mega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩ, ta reke njokere raini ya 18, ndũgakorwo nĩ ũtete harĩa tuma. Nake Jaeli akiumagara agatũnge Sisera. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Kerũra, ũtonye hema-inĩ yakwa, wee mwathi wakwa, kerũra ũtonye kuo, na ndũgetigĩre. Nake agĩgĩkerũra, agĩtonya harĩ we kũu hema-inĩ, nake akĩmũhumbĩra na kĩ? Akĩmũhumbĩra na kĩ? Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Ta he tũũĩ, amu ndĩ mũnyotu. Agĩgĩkunũra mbũthũ ya iria, akĩmũhe anyue, agĩcoka akĩmũhumbĩra. Mbũthũ ya iria yakunũrũo, akĩmwĩra anyue karia, rĩngĩ hihi no gũkorũo rĩarĩ gĩthana, kana yarĩ maziwa mara. Na nĩ makaga nĩ mĩkawa ĩrĩa ũthiaga ũgakora atĩ handĩkĩtwo maziwa mara fresh. Niĩ ndingĩrĩnyua. Atĩ tunauza maziwa mara? Eh. Tũkwendwo tũmenyage maũndũ mamwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, raini ya mĩrongo ĩrĩ. Ningĩ Sisera agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Rũgama mũromo-inĩ wa hema ĩno, na gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ mũndũ o na ũrĩkũ angĩũka harĩ we, akũhoe ũhoro akũũrie atĩrĩ, Nĩ kũrĩ mũndũ gũkũ? Ũmũcokerie ũmwĩre, eh? Atĩrĩ, ũmwĩre atĩrĩ, Aca, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩendaga aigĩrwo security nũ? Nĩ Jaeli. Na akamwĩra arũgame mũrango-inĩ wa hema kana mũromo-inĩ wa hema, na nĩ njũĩ nĩ gwĩtigĩra etigagĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Hĩndĩ ĩyo Jaeli, mũka ũcio wa Heberi, agĩkĩoya hĩgĩ ya hema, agĩcoka akĩoya nyondo na guoko, agĩthiĩ kahora mũno harĩ we, akĩmũgũthĩra hĩgĩ ĩyo ya Yathikĩrĩrio, nayo ĩgĩtoonyerera ĩgĩtheeca thĩ, nĩgũkorwo nĩakomete toro mũnene mũno, nake agĩgĩtuĩkana agĩkua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Jaeli, mũka ũcio wa Heberi, agĩkĩoya hĩgĩ ya hema. Hĩgĩ ya hema nĩ ta tũcuma tũtũ muonire tũgĩthecererio hema hau nĩgetha hema ĩnyite wega. Ĩyo nĩyo hĩgĩ ya hema, na nĩtuo tũgathaga hama kana hema wega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hĩ! Nĩ tũkwenda tũrore tũcuma tũu kana tũrĩ o ho. Nĩ ngũtweheria tondũ ũrĩa ngomete kũrĩa tũtiramenya Jaeli nũ. We! Nĩ ndohĩga. Rũciũ Pastor Peter tũrute tuothe no tũhithe. Bwana asifiwe sana. Hey. Ithuĩ tũtirarĩtie ira ndĩramwĩra ũhoro wa tũirio. Irio cia nda nĩ ciendaga ikamenyererwo mũno tondũ nĩcio ininĩte wĩra wa Ngai. Ona nĩcio ciananina andũ a Ngai arĩa marĩ hinya. Ta Samson aheirwo tũndengũ na kagũrũ ka ngũkũ Agĩcoka akĩheo kawaini. Agĩko. Njuĩrĩ agĩkora nĩ ĩkire atĩa? Mwathani arogocwo. Njuĩrĩ nĩ ĩkire atĩa? Ũyũ nake aheo gĩthana kana maciwa ma rabure. Nĩwona maciwa ma rabure no ĩkũrage. Ũngĩgathiĩ handũ mũkainĩ ũkore wandĩkĩtwo maciwa, tunauza maziwa mara fresh na ugali ndũkanaingĩre. Ona ndũkanarore mwena tondũ gũtirĩ mara fresh. Rĩothe rĩkoragwo rĩrĩ iria iga igandu na kĩndũ kĩgandu kĩrorete kũbutha ũguo nĩ gũthira rĩkorwo rĩgĩka atĩa rĩgĩthira mwathani ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno na nĩ atiga heana instruction ũrĩa mũrango-inĩ hegũikarwo na ũrĩa hegwĩkwo na ciũria ciorio tondũ no mũndũ mũgĩ Sisera akiuga ũrĩa igũcokio na ũrĩa gũkwĩranwo. No ahoya tũmaĩ nĩ aheirwo karia akĩrwo eke atĩa? Hĩ, harĩ ũndũ ũmwe ningĩ ndamenya. Ũngĩona wetia mũndũ ndubi akũrehere turungi tigana na kĩ? Kana wĩtie mũndũ karia akũrehere ũcũrũ, tigana na kacũrũ ka mũkio, ndũĩ nako kahana njohi. Tigana na kĩ? Niĩ ndehera kĩrĩa ndagwĩtia tiga maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩyo Jaeli mũka ũcio wa Heberi agĩkĩoya hĩgĩ ya hema, agĩcoka akĩoya nyondo. Nyondo githĩ ti ĩno ĩgĩakaga? He mũndũ ũtoĩ nyondo? Kana tũmĩte nyundo? Eh? Ĩ, maandĩko mandĩkĩtwo nyondo, Gĩkũyũ kĩega. Na guoko, agĩthiĩ kahora mũno harĩ we, akĩmũgũthĩra hĩgĩ ĩyo ya thikĩrĩrio, nayo ĩgĩtonyerera ĩgĩtheca thĩ, nĩ gũkorũo nĩakomete toro mũnene mũno, nake agĩgĩtuĩkana agĩkua. Wambe ũmenye mũndũ ũyũ egwĩcirĩtie nĩona kĩ? Rĩũrĩro. Na nĩona handũ ha kwĩhi? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩona handũ ha gwĩka atĩa? Neciria nĩona handũ ha kũhurũka na atiga athana. Arathana gũkũ nĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Atiga athana ngĩti-inĩ, no iga ũrĩa ciũria ikũrio na ũrĩa ciũria igũco. Andũ a Ngai nĩ tũkwendwo twĩmenyerere mũno. Mwathani arogocwo. Na maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Baraka aarũmĩrĩire Sisera na ihenya, Jaeli akiumagara akamũtũnge. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Ta ũka, na nĩngũkuonia mũndũ ũrĩa ũgũcaria. No rĩrĩ, ta wĩcirie ũhoro wa mũtumia ũyũ. Ũguo ũthamaki ũthamaki ũyũ wa Debora-rĩ, Arũme moragagwo nĩ atumi? Rekei twarie ma. Kana Jaeli ti mũtumia? Eh? Hey. Mwathani. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kana nĩwe warĩ wango wa Makeri? Aca. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra ta ũka na nĩngũkuonia mũndũ ũrĩa ũgũcaria. Agĩthiĩ harĩ we, na atĩrĩrĩ, Sisera agĩkorwo akomete thĩ arĩ mũkuũ, nayo hĩgĩ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ thikĩrĩrio-inĩ yake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo nĩguo Ngai aakĩhotithirie Jabini mũthamaki wa Kaanani, akĩmwehereria ciana cia Isiraeli, Nacio ciana cia Isiraeli igĩkirĩrĩria gũtooria Jabini mũthamaki wa Kaanani o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciakĩmũninire o kũmũnina biũ. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rwĩmbo rwa Debora nĩ tũkũrũthoma na nĩruo tũkũrĩkĩrĩria naruo hihi mahoya maitũ. Na nĩ rwĩmbo rũnene, nĩ rwĩmbo rũraihu, na no nginya ũke na thauti yaruo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ngwenda wone nginya thĩna ũrĩa wonekire mũciĩ kwa nyina wa Sisera, tondũ ndoimaga gatirica-inĩ ũguo, acũthĩrĩirie kana mwana wake nĩ egwĩka atĩa. No nĩ aheirwo iri, nĩ aheirwo iria, na athecwo mũcumarĩ wa kĩ? Wathikĩrĩrio. No nyina nake e ndirica-inĩ arorete, mwana wakwa nĩ mũthamaki, na nĩ njũĩ athiĩ no egũcoka. Ũcio nĩ mũrũi mbara. E gatirica-inĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ arotũteithia. Ngai atwĩtĩkĩria no tũgũthoma chapter 5 nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi, na thayũ na hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Ngai nĩ njũĩ wĩ Ngai, na we nĩwe ũtũhotanagĩra mbara cia mĩthemba yothe. Ndũkanareke tũgwe moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, na ndũkanareke tũgwe moko-inĩ ma andũ mangĩtũhenereria matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha matũnine. Kĩgongona gĩaku kĩanahenererio na mĩhothi na sadaka, kĩanahenererio na icunjĩ cia ikũmi. Ũthĩnjĩri ũgathira na ũgathata, no we wĩ Ngai. Ndũkanareke tũthate ũndũ-inĩ o na ũrĩkũ, ndũkanareke tũhune ũndũ-inĩ o na ũrĩkũ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ njũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ o na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online me moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ ũharĩrĩirie mahinda maya ma ithirĩro. Tũteithie tũrute andũ, andũ aku kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndeithia hote kũmathomithia na ũũgĩ waku na ũmenyo waku, kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, ũrĩa ũratũtigĩirie arĩ mũrutani witũ na arĩ mũthomithania witũ mũnene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mwathani wĩra ũyũ no mũritũ, nĩ ũbataraga mbeca. Twetie hinya kuma kũrĩ we, na mbeca iria tũrĩhũthagĩra ikoragwo ciumanĩte na kũrĩ we. Rathima wĩra wa moko ma andũ aku, nĩgetha marutage indo ici arĩ o. Tũtigwetha ũteithio kũrĩ Sisera, tũtigwetha ũteithio kũrĩ athamaki a thĩ, tondũ nao marorete kũninwo na njĩra hũthũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Moko mothe mangĩtambũrũka nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na ũritũ ũrĩa ũrĩ mbere, arĩa ũngĩhũthĩra maũhũthie me moko-inĩ maku. Arĩa ũngĩhũthĩra marute indo ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe me moko-inĩ maku. Ndahitha ũtungata wa ũheani moko-inĩ maku. Arĩa mangĩheana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ me guoko-inĩ gwaku. Jesu marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Maũndũ marĩa mothe tũbatarĩte nĩ ũmoĩ Ngai, ndamaiga moko-inĩ maku. Tũhingĩrie mabataro na merirĩria ma wĩra ũyũ na ũrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie. Ndahitha ũtungata ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, na ndetĩkia wee nĩwe hinya witũ. Ndũkareke tũhenererio na irio cia nda, ndũkanareke tũhenererio na indo cia kũrĩa na kũnyua, ndũkanareke Mwathani. Tondũ ũtonga ũyũ wothe no wa gũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Nĩ thengiũ nĩ hau watũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa mekũinũka mĩciĩ kwao matongorie, o na niĩ ngiumagara twarana hamwe na niĩ. Hinya na ũhoti nĩ ciaku nĩcio ũrekagĩrĩria andũ aku rĩrĩa mekumagara, nĩ umagaraga hamwe nao. Ndahitha andũ arĩa megũtigwo moko-inĩ maku, Jehova matongorie, matongorie arĩ we. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Hinya waku nĩ mũingĩ, na ũtorania waku nĩ mũingĩ. Ũtungata-inĩ ũyũ ndũgatũtige moko matheri. Nĩ twĩrirĩirie kuoherwo mehia nĩwe, nĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo andũ arĩa marainithia nĩgetha mũhinge chapter ĩyo. Ngai witũ wona atwĩtĩkĩria nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ rũcinĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Na tũtiĩtigithĩria kuga Jesu nĩ Mwathani, tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai witũ nĩ mũhotani. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Thank Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩ ĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya, na oroho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ naniĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa inya cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29:10 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Daudi agĩkĩgooca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ, ũrogocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ. Na nĩkĩo Theophilus Church Njatha-inĩ mena ũnyitanĩri na Theophilus TV maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩa tarĩki 21 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo. Tũkĩrurumũra wĩtĩkio hamwe na mahoya. Jesu nĩ kĩgongona kĩa ma, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, twahoya kũhithwo nĩwe, tũingĩrie hema-inĩ ĩno, ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno, ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo o na akĩrũithagio kaingĩ, agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigĩe kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu, nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩ kĩĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩ ĩno ĩigue na ĩrekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ. Ti igũrũ rĩa the Kenya, nĩ igũrũ rĩa the thĩ ĩno yothe, kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ, Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri ũyũ wa mũgwanja kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre.